Filas TV Murata Wagai. Inoni Theophilus TV Murata Wagai. Kwenyeheria mono ni tondu ni uritha we ngai mwene uhoti Ma
Jesus.
arahoka ikatirera kutika uru na ira duhudira meshiri ya moru na gwitirewe nisi na weo vioka teova we nisi ugitori ya bara nisi ye no kia gai nie ndiho na ndina thayo wa mwathani na ni genetio ni Jesu witu ni tondu wa kunduria na ni tondu wa kunjerahura na ni tondu wa kunjiga wega kiugo-ini giake ngakenio ni kumenya ati thino ndiho kwa ihinda inyinyi na ndoima guku thi ni ndiriragiria gugatura maica mega gugaturania na Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Wi karibu sana thiini wa mahoya ma rucini na wi karibu sana thiini wa utungata-ini uyu tuhetwo naguo ni Ngai na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Ngakena ni kumenya ihinda riria tuhetwo ni Ngai tuhetwo nigetha turute wira uria wi wake o hari uri aria mari mitambo-ini Ngai witu akurathime na agwike wega na Ngai witu agutoranirie na Ngai witu akuririkane na Ngai witu akorwo ari hamwe nawe riumagariro-ini riaku na ihundukiro-ini riaku. Mwathani arotuiguirira tha. Lekei tuhoe na tukihoya ukorwo uhumburitie tukirikia kuhoya ukorwo uhumburitie ibuku ria Jeremia 15 nigetha tuthie na mbere na urutani uria Ngai witu atuhete. Nitwakwambararia muno Ngai na tuiga wi mutheru ruciini ruru tuiga wee wi Ngai ndagika-ini ino na ithaa riri twakwinyihiria muno na tuiga gutiri Ngai ungi tawe gutiri hinya ungi ta waku na gutiri wihokeku ungi ta waku. Thayu na utugi ni waku hinya ni waku na utorania ni waku. Ngai wakwa mwathani wakwa twahoya gutherio na kwamurwo niwe ndahoya kuiguirirwo tha niwe ruciini ruru ni tondu wa utheru waku. Ni njui ndi mundu wikaga maundu matagutiithagia maundu matakugocithagia no ni ndahoya gutherio na kwamurwo na thakame ĩrĩa ĩraitĩkĩra mũtharaba igũrũ. Athuria ni njui matigũkenagia na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi tondu ni twikaga maundu matangigutiithia no ni twahoya gutherio niwe ni twahoya kuiguirirwo tha niwe na ni twahoya witikire tu Ngai wakwa mwathani wakwa gutura wi mutheru iguru ritu tondu we niwe Ngai uria twendete. Muthamaki thamakira ngoro citu na meciria maitu tuiga wi mutheru na gutiri Ngai ungi tawe gutiri hinya ungi ta waku ona gutiri utorani ungi ta waku. Ngai ici ingi ciothe ti Ngai, we niwe Ngai na we niwe mutheru na niwe muthingu. Ngai ici ingĩ ciothe itiiguaga na itihihagia na itieragia. Ngakenio niwe Ngai kĩgongona kĩa ma tondũ wee niwe mũtũũra muoyo na niwe wee wĩ wiki Ngai mwene thĩ na igũrũ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru. Ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Ngai witũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ĩtĩkĩra gũkorwo ũrĩ mwene hinya, mwene thayũ, mwene ũhoti igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre witũ. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ĩtĩkĩra gũikara hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya.
Jesu kigongona kiama. Daria kirathimo iguru ria thuria ya natumia na anake na iritu na ciana nyinyi. Aya magomanite kigongona inige iki mwathani nigetha turahe mawiko maku nigetha twanirire tuge we wi muthingu nigetha twanirire tuge we wi mutheru wi ngai hamwe na ithwi na wi ngai hinya witu ritwa ria kurira utugira tuiga wi mutheru ndagikaine no na ithaa riri na tuiga we ni wagirire na gutiri ngai ungitawe ni wagirire kwinyihirio ni wagirire gutugirio ni wagirire kwambarario muno ngai wa iguru nie ririkana ndi mundu wa kumbanirie na nda kana rukungu rwa thi na ndiikaga maundu mega moiki no ni ndoiga ni wagirire ngai ni ndoiga wi muthingu na wi mutheru ni ndoiga gutiri ngai ungitare ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya ritwa riaku ni riri uhotani hotanira ngoro citu na meciria maitu hotanira miri no itu hotanira ngai wakwa mwathani wakwa kirindi giki hotanira muthuri uyu na mutumia uyu mwanake muiritu na mwana munyinyi aya maratangika ndagikaine no na ithaa riri aya maranyamarika ndagikaine no na ithaa riri Jehova ngai kigongona kiama maririkane no matoranirio mahotanire ni tondu ni uri hinya ni kuri maratangika mari itanda-ini cia thibitari na tondu wi mutheru ngai maririkane no maiguirire tha ni kuri maratangika mari mici-ini yao magite thayu na makaga gikeno Jehova tondu wi mutheru maririkane ririkana aria mari na maruo ririkana aria marwaritie ciana ririkana aria marwaritie atumia ao ririkana aria marwaritie athuri ririkana aria othe marwaritie aciari ao Jehova ngai kigongona kia matu-ini ririkana meciria mao hotanira kirindi giki hotanira andu aku na tondu ni uri hinya no uhoti mwathani wigocithie ni tondu ni uri uhoti wigocithie ni tondu ni uri hinya wigocithie ni tondu wi mwihokeku Jesu kigongona kiama gutiri ngai ungitawe na gutiri hinya ungita waku gutiri thayu ungita waku ngai twi moko-ini maku tugikwira we niwe ngai witu tugikwira we niwe mwagiriru turuwirire kuri uru wothe turuwirire kuri mbara ciothe ndatheria kigongona giki na ndakiamura na mwaki wa roho mutheru ndagitirie rwirigo rwega rwa mwaki wa roho mutheru na ndetikie tondu wi ngai Jehova ni gutururira na ni gutuhotanira nyejetereire kuona hinya na unene waku na utorania waku ngai utungata wothe tugutungata na gutungata muthenya wa umuthi wi moko-ini maku na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetekia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari tuge amen amen amen. Hey.
Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na tũrĩ ona thĩna wa internet hanini no nginya tũkamba kũrora kana online twĩ sawa tũtikae kũruta wĩra wa tũhũ na Ngai witũ nĩnjũĩ nowe gũtũteithia. Bwana asifiwe sana. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 15 na nĩngwendaga mũno mũno Ngai witũ atũteithie na atũhotanĩre nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma kiugo kĩa Ngai na tũthiĩ na mbere na gũtwarana na wĩhokeku wa Ngai witũ. Nĩnjũĩ harĩ ũrĩ wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩna gĩkeno kĩa Jesũ Kristo mũthamaki wa thamaki ũcio ũtũraga tene na tene na ũcio ũtũraga aikarĩire gĩtĩ gĩake gĩothingu na gĩotheru. Ngai ũyũ witũ ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga nĩ Ngai. Gĩa na thayũ rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, gĩa na ũhotani wa Ngai rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ na wamũkĩre ũtorania wa Ngai witũ rũcinĩ rũrũ. Nĩnjũĩ nĩ kũrĩ andũ mena arwaru, ndaria kũhona igũrũ rĩa arwaru acio mwĩnao, ndaria kũhona igũrũ rĩa we mũrwaru wĩ thibitarĩ-inĩ wĩ mũciĩ-inĩ. Ngai witũ akũririkane mũno mũno na akũhonie. Mbara cia mwĩrĩ Ngai witũ nĩ atũhotanagĩra, tondũ rĩrĩa mwĩrĩ waturwo nĩ tũririkanaga kiugo kĩa Ngai na tũkamenya atĩ Jesũ Kristo nĩwe ũrahũrirwo mĩtũnda mĩingĩ ya gũkua mĩrimũ itũ yothe. Ũguo Ngai witũ amũrathime mũno mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega na Ngai witũ akorwo arĩ hinya wa andũ arĩa othe mataraigua wega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na nĩ tondũ wa tha na hinya wa Ngai, thayũ na ũtugi wa Ngai ũroge igũrũ rĩanyu, na thayũ na ũtorania wa Ngai ũrotwarana hamwe na inyuĩ. O harĩa ũrĩ, o mathaa-inĩ marĩa wĩ thĩinĩ wamo, hinya wa Ngai ũrĩ hamwe nawe. Ithuĩ twĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, gũkũ nĩ 11:28, na haha nĩho tũrarĩria kĩrathimo kĩa Ngai, nĩho tũrarĩria wĩhokeku wa Ngai, na nĩho tũronekanĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha na Ngai witũ arokorwo arĩ mwĩhokeku igũrũ rĩa maũndũ mothe. Nĩo ndĩrathiĩ ngĩrũthagĩrĩria namba cia thimũ wega na paybill namba wega. Account namba nĩnjũĩ no ĩgwĩkĩrwo hau, nĩyagĩrĩirwo gũkorwo ĩkĩonekana online, na nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩrutaga wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Tondũ maandĩko moigaga njĩraga o kaingĩ ma ndeto njega cia Ngai cia muoyo. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 15,
Neto kuingira kamula iniga ikumi na igire haria toa kinyetie na nedere tekia toa neto kurekia gaya tuitekiria Jeremia no toa liye kahora na tunyite wega madiko magai nolidikane ifukuli rirea Jeremia nirirea ikumi na ithano nehoda kwele ire uhoro ulituhagira thiini wa ifukuli ya Jeremia na twathoma nituiguite maundu maingi muno muno ni marito na ngai akiihita akiuga ati ona Samueli na Musa mangirugama haha Bwana asifiwe sana nocio ni mwihitwa murito muno na ni mwihitwa wina hinya muingi muno ngai akiira Jeremia akimwira Jeremia tathikiriria ona mundu ugwitwo Samueli angirugama haha na Musa angirugama haha ndingĩrũmbũiya ũhoro wa andũ aya ndingĩigua ũhoro wa andũ aya mũtikareke tũkinye handũ ngai ehĩte nĩ tondũ witũ mũtikareke tũkinye handũ ngai ehĩte nĩ tondũ wa kwagarara uge wake ngai witũ nĩ atũteithie na ngai witũ nĩ atũrũĩrire mwathani arogocwo Bwana asifiwe sana Lim tu thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 15:12 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ rĩu-rĩ anga mũndũ ahota kuna kĩgera o kĩgera kĩrĩa kiumĩte gathigathini nĩ ndwaririkana tũgĩthoma ũhoro ũcio ona gĩcango thĩinĩ wa kamarainĩ ga 13 indo ciaku ciothe ngacirekereria itahwo hamwe na indo iria ingĩ ciaku cia goro na ndũrĩ umithio ũkona harĩ cio ũguo nĩguo gũgatuĩka nĩ ũndũ wa mehia maku mothe o marĩa manekwo bũrũri waku wothe o nginya mĩhaka-inĩ yothe yaguo Bwana asifiwe sana kamarainĩ ka 14 nĩgetha tũnyitanĩre wega harĩa twambĩrĩirie niĩ na niĩ-rĩ ngatũma indo icio itwarwo nĩ thũ ciaku bũrũri ũrĩa wĩyotoĩ nĩ gũkorwo marakara makwa makanĩte ta mwaki namo matirĩ hingo matakaa mũcina Bwana asifiwe sana tũngĩamba kũrĩkĩrĩria hau-rĩ nĩ hega twĩcirie ũhoro wa marakara ma Ngai ndiĩ kana nĩ ũrĩ wakira ũgeciria ũhoro wa marakara ma Ngai marakara ma Ngai makanaga nĩkĩ marakara ma Ngai makoragwo me maingĩ nĩkĩ marakara ma Ngai magaga kũhoreka nĩkĩ wa mbere marakara ma Ngai magaga kũhoreka nĩ rĩrĩa niĩ ndĩraga kũnyiha nĩ rĩrĩa niĩ ndĩreyambararia ngai witũ-rĩ nĩ athũire mwĩtĩo mwĩtĩo nĩ wambararagia marakara ma ngai na nĩ ũndũ mũhũthũ mũno na nĩ ũndũ ũtonekaga tarĩ ũndũ Bwana asifiwe sana mwĩtĩo nĩ wambararagia marakara ma ngai no nĩ ũndũ mũnyinyi mũno ũkĩrorwo na maitho ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame Ngai witũ ndendete mwĩtĩo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ Ngai witũ ndendete kwenyũrĩrwo ngoro ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai Ngai witũ ndendete pride nĩ ninaga nĩ rehage marakara ma Ngai kũrĩ andũ ake mwĩtĩo ona rĩrĩa andũ manang'aũranio mang'aũranagio nĩ mwĩtĩo tondũ mwĩtĩo ikinya rĩaguo rĩa mbere nĩ kwaga gwĩtigĩra Ngai tondũ ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ ngai wĩnyihagia nĩ ngai wambararagio nĩ ngai wendete gũtĩĩo na ngai wendete kũinamĩrĩrwo no caitani nĩ okaga na pride meciria-inĩ maitũ agoka na pride ngoro-inĩ citũ agoka na mwĩtĩo mĩrĩ-inĩ ĩno itũ o rĩrĩa tũĩ wega mĩrĩ ĩno itũ yamũrĩtwo nĩ ngai na ĩgakorwo ĩ hekarũ ya ngai mwathani arotũiguĩrĩra tha Ngai witũ amũrathime ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. To gũkorwo mwĩrĩ ũcio waku nĩ warahũrĩte marakara ma Ngai. Nĩ mũĩ, nĩ kũrĩ mahĩtia marĩa tũĩ matakenagia Ngai na mairagia Ngai ngoro. No nĩ kũrĩ mangĩ tuonaga tarĩ ma mũtugo na tũkona tarĩ fashion, tũkona ta magĩrĩire. Marakara ma Ngai nĩ marahũkaga nĩ rĩrĩa mũndũ wa thĩ etĩa. Rĩrĩa mũndũ wa thĩ eona te kĩndũ kũrĩ na nĩkĩo maandĩko moigaga rĩrĩa ũgeciria tondũ mũndũ mwĩtĩi eciragia kuo mũno
mudo mwetei esiragia newe muisho mudo mwetei esiragia newe wagereire na gatagatini ka mudo mwetei ri lulumenyere wake nirukoragwo na irumi nirukoragwo na jabanio nirukoragwo na juko nirukoragwo na kumenereria andu aria ngi nigetha aiguo owe ate kumenya atiriri ngai witu ni arakaragio ni undu uyu bwana sifue sana kwaya gukorwo we niwe warahuraga marakara ma ngai nyumba yaku igathira ni tondu wa mwitio waku kwaya gukorwo we niwe warahuraga marakara ma ngai nyumba yaku ikerekerio mathina ikerekeria gutahwo ikerekeria kuninwo ithuĩ na ithuĩ harĩa twanarahũra marakara ma ngai ta kĩgongona kĩa ngai ngai njiguĩrĩra tha na ngai ũiguĩrĩre athuri aya tha na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi ũtũiguĩrĩre tha ta kĩgongona gĩaku nĩgetha marakara maku marĩa twarahũrĩte matuĩke ma kũhũahũa na marakara ma ngai manarahũka matithiaga matagerete ngero kĩrĩa gĩtũmaga mage kũgera ngero nĩ kwĩnyihia na gwĩtaũkwo na gũthaitha ngai mũno mwathani arotũiguĩrĩra tha marakara nĩ mũtino ariũ na arĩ ithe witũ na marakara nĩ ũgwati mũini wa rwĩmbo ateithirio nĩ ngai akiuga marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire mwaki marakara matũmaga mũndũ agerere njĩra ya gũtonya irima rĩiyũire nduma marakara na marakara nĩ marahũraga mwĩtĩo nĩ warahũraga marakara ma ngai marakara maku nĩmo matũmaga ũgerere njĩra ya gũtonya irima marakara makwa nĩmo matũmaga ngerere njĩra ĩiyũire nduma no mwĩtĩo wakwa nĩguo warahũraga marakara ma ngai ta rĩu nĩ wonaga ũrĩa andũ metũtoraga social media-inĩ mĩciĩ-inĩ kũndũ kũingĩ kwanja mũndũ arohĩtia gũre gacati kerũ no nginya agekĩre social media-inĩ mũndũ arohĩtia gũre nginya kabethi ti kaigana no nginya agekĩre social media-inĩ matigia gũtuonia nguo cia thĩinĩ aya matigia gũtuonia nguo cia thĩinĩ iria marekĩra na ũrĩa maramachithania nĩ marakara marehage ũndũ ũcio nĩguo ũrarahũra marakara ma ngai mwĩtĩo nĩguo ũratũma marakara ma ngai marahũke mwathani arotũiguĩrĩra tha ngai witũ nĩ atũririkane mwana acibie sana matuonetie magatuonia nginya kũrĩa magũraga nguo matuonetie ndakwĩra matigia hani gũtuonia nguo iria mekĩrĩte cia thĩinĩ no ũndũ ũyũ nĩ warahũrĩte marakara ma ngai mwĩtĩo nĩ ũkwaga ũtharia-inĩ ũmaraya-inĩ no wĩ kĩgongona-inĩ kĩa mwĩtĩo kĩa ndaimono nakĩo kĩgongona gĩkĩ kĩa mwĩtĩo nĩkĩo kĩarahũrĩte marakara ma ngai ithe ngai mũriũ na ngai roho mũtheru bwana acibie sana ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ndĩrakwĩrire mũthenya ũngĩ matuonagia nginya irio iria mararĩa supper na ndiroiga nĩ ũru tondũ tokorwo ndũrutĩtwo na ndũĩ nowe wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ ngai atũhete korwo ũkĩmenyerera kwĩyamba korwo ũkĩmenyerera kwĩyambararia tondũ nĩ ũkwarahũra marakara ma ngai ona niĩ njigue na menye kũgerera roho-inĩ mũtheru wa ngai menyerere mũno ũhoro wa kwĩyambararia ũhoro wa kwĩgũtha gĩthũri ndikae kwarahũra marakara ma ũrĩa ũrĩ hinya ngai witũ nĩ mwĩhokeku Bwana asifiwe sana marakara maya matirĩ hingo mategũtũcina gũtirĩ hĩndĩ tũtekũgerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa kwarahũra marakara ma ngai gũtirĩ hĩndĩ tũtekũgerera ruo-inĩ nĩ tondũ wa kũnyarara uge wa ngai he mũini wainĩte rwĩmbo wĩtagwo maitũ witũ Julia Lucitherate na akome ũhoro to nĩ akĩhurũkire ũigĩte mũnyiti wa icembe rĩa ng'ombe rĩkĩrĩma
angega kurungiriria wega aria marimaga na murao no atige mugunda ucio na icigo itari nime akoiga mwathani ni athuire kwenyurirwo na ni athuire andu aria ngoro igiri mwathani ni athuire andu aria ngoro igiri ni athuire kwenyurirwo bwana asifuye sana ariu na ari ithe witu thiini wa muturire-ini uria turatura menyerera ndugatongorio ni pride ni ngwiraga ni hari muthuri twahunjagia nake na akoragwo Dubai ni twathire rimwe kwa mutumia watũraga twĩtĩte tũthiĩ mahoya by then tũikaraga Dodora no tũtiateng'eraga gwa atumia acio athĩni a ndigwa tũtiateng'eraga kwa andũ acio matarĩ kĩene kũndũ ũtangĩona tũmaĩ twa kũnyua tũtiathiaga na nyendaga gũkwĩra ũrĩa kũrĩ tondũ nĩ Ngai ũkũraga andũ ona ũtungata-inĩ mũthenya ũmwe nĩ okiria akĩnjĩra tondũ we wahota kũnjigua na wahota gũthikĩrĩria no nyende mũrehe mahoya gwakwa ngĩmwĩra nĩ tũgũka nyina wa Mwangi tũtakunja ngĩgeria gũthaitha timu yakwa kwao ai kũu rĩ hĩndĩ ĩyo gũtiumĩte fashion ya mĩeri atĩrĩrĩ tĩ kũu nĩ gũte tondũ korwo nĩ ũmũthĩ tũngĩthingĩragwo kũu nĩ gũte kĩmera lekei tũthiĩ tũgacerere mwarĩ wa ithe witũ ũcio na tũthiĩ tũmuone na tũhoe nake makiuga nĩ tũkũmenya thutha ũcio nĩguo kire andũ ta atano makiuga nĩ ngwenda mũke mahoya gwakwa twathire mũburundico tondũ ũrĩa watũtongoragia rĩ arĩ mũndũ ũiyũrĩtwo nĩ roho wa mwĩtĩo ũtungata-inĩ arĩ mũndũ ũiyũrĩtwo nĩ ngoro ya wĩĩ thĩinĩ wake na atungataga na kĩrathi mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno atungataga na ũrĩa aramenya mũndũ atariĩ tũgĩthiĩ kũu ngĩmũria andũ aya twathiĩ kwao rĩ ng'ani okĩte mbere yao nĩkĩ kĩratũma wende tũthiĩ o kũrĩa tũrathiĩ tũkarĩa tũcabaci kamũcere kega kamũgate kega bwana asifuye sana arabu rĩ ũroria atĩrĩrĩ ũkũnyua chokoleti kana ũkũnyua tũmacani kana ũkũnyua miro we ũngĩnyua kĩ korwo nĩwe na nĩ kĩroko ta gĩkĩ githĩ ti ũnyue miro tondũ nĩyo ũtonaga kwanyu na miro ĩyo rĩ ĩkĩrwo karia kamũgate rĩ ũroria atĩrĩrĩ ũkũhaka cestai ũkũhaka blubadi kana ũkũhaka bata ũkamenya atĩrĩrĩ blubadi rĩ chances ciayo kũmĩona nĩ raithi no batarĩ nĩ ĩrĩ goro bwana asifuye sana rĩu kũu nĩkuo ithuĩ twendaga na nĩkuo twatongoragio tũthiĩ mwathani arotũiguĩrĩra tha no mũthenya ũmwe ndĩ kanitha-inĩ ngĩhinyĩrĩrĩka mũno tũthiĩte mahoya ngĩmera ĩhĩ ona mwaga gũthiĩ nĩngũthiĩ na ikaraga kũndũ na kũrĩa ũguo ndondora kũndũ gwĩtagwo gĩtarĩ marigũ na kũu ndiũĩ gĩetagwo gĩtarĩ marigũ na kĩ nĩkĩ na gĩtarĩ marigũ kuma kũu gĩtarĩ marigũ ũcoke ũringe mũrĩmo ũngĩ na kũu kũndũ kũraihu mũno wee bwana asifuye sana Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ngĩmera nĩngũthiĩ njathĩrĩrai ũrĩa ngũthiĩ makiuga ihĩ nĩ tũgagĩgũtwara ũguo na tio marathiĩ nĩ niĩ ithuĩ rĩ nĩ ũgathiĩ kuo menye kĩrĩa kĩragiria tũthiĩ kĩrigwo atĩrĩrĩ karĩ katagĩrĩire gũtungatwo na nĩ wa kanitha witũ ũrĩa andũ arĩa angĩ maratungatwo katagĩrĩire gũtungatwo kaĩ atagĩrĩire gũkorwo akĩrũmbũiyo no nĩ roho wa mwĩtĩo ũrĩa wĩna andũ arĩa Ngai anengerete manto nĩ roho wa mwĩtĩo ũrĩa ũtũmaga marakara ma Ngai mambũrũrũke mwathani arotũiguĩrĩra tha ndũgatongorio nĩ roho wa mwĩtĩo wĩra-inĩ ũrĩa ũrĩ ndũgatongorio nĩ roho wa pride ũtungata-inĩ ũrĩa ũrĩ ndũgatongorio nĩ roho wa mwĩtĩo
nyumba ine gwaku ndugatongorio ni roho wa mwitiyo mwathani aroto igwirira tha ngai witu ni mwihokeku ngai witu ni mwiguatha ngimera nini nguthie na ngiuga ni nguthie na ni nguthie makiuga ni twagutwara ngimera ngathie muthenya wa Friday tondu Saturday gutiri kundu turathie ri ni ndigakorwo na ihenya. Bwana asifiwe sana. Na liria delire mutumio sio nini goka Friday na ya metikira kundehe ni tugoka nao ndirakuhe uhoro wa uira wi muoyo tugithie tugigithie ni kundu kuraihu muno na tugathake na handu muria na ketatano na ile tu atano grupu ya ndu 10 na murathi mukiaragia mugiciaga kigo kia ngai na uri ugitutongoretie murathi mathameri na nuthu twakurire kuu thai kendo uguo na nuthu twakinyaga gwi gutukatukue na turathi maguru tondu gutiari ngari by then. Bwana asifiwe sana. Nurire turire mutumio ucio ni tuguthie ni magutiari kindu arugite turungi ndubia na agacoka akaruga tumikorogo 10 mundu kamwe kamwe tumaguta tugathira na gukagia nduma kamutu kau ahetwo ni neiba tumaguta twakuruga twathi tobu ahetwo ni neiba akahewa twa ciringi ithatu atwiraga twari twa ciringi ithatu umuthi arutaga wira agatheka. Bwana asifiwe sana. Kiria tunyitiri ogeni nakio ni ngoro nene ngoro ina wendo wa ngai no tigia kuria kana gia kunyua twakihoya twakirikia umenye andu aria marahoya marakarite tondu wa mbere gutiri kindu kuririo na gutiri kindu kuri nyuo ngira ngai ndigithukania na andu aya aya ni mekunemia utungata-ini. Bwana asifiwe sana. Na ni wikoraga ni woimirira handu hari aria mari na uhingata waici utungata-ini wa ngai na ni ukoraga ni wanyitana na mitu na mikora utungata-ini wa ngai. Ngai witu ni mwihokeku. No riria twathire twakirikirie tutorikirie kindu githaa gia thaa ithatu uguo na nuthu cia utuku ona ciana ni ikomire hau agithiĩ gũtũthambia moko hĩ reke atungatĩria kwa metĩĩ ũrĩa atũthambia na maĩ mahehu nĩkĩ ndũkũmenyaga atungata na ngombo cia wĩra wa ngai nĩ iroka nĩ ũkũmenyaga nĩ a maragũcerera we hĩ anegenithio ta mũtumia ũrĩ ihu ihinda rĩa gũciara rĩkinyĩte atarĩ kĩndũ ngĩmarora ngĩmera ta thikĩrĩriai tũtirĩ ngwatanĩro na inyuĩ na tũtiratungata nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua tũtiratungata nĩ tondũ wa maĩ mahiũ kana mahehu mũtumia ũyũ arutire kĩrĩa oima nakĩo ngĩmwĩra tũria marumu arĩ wa ithe witũ na tũrĩkĩtie mahoya ngĩra ngai ndũkanareke na ndũgatũrĩhĩrie nĩ tondũ wa mĩario na yario nĩ andũ aya ndũkareke tuone ũru njĩra tũgĩcoka kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ kirĩrĩria na ndũkae kũrakara nĩ ithuĩ no nĩ harĩ ũndũ ũmwe ngũgũthaitha mwathani roho ũyũ wa thĩna wĩ thĩiniĩ wa mũciĩ-inĩ ũyũ ngai ndeithia hote kũũrutũrũra tondũ niĩ hakwa nĩ ndaũnina ta ndungata na ngombo ya wĩra waku nĩ ndaũnina na andũ aya twĩ nao hatikagĩe mũndũ gũkoma kaburi-inĩ matonete wĩ ngai ũrathimanaga na ngai wambararanagia ameni tũigirio na mũtumia ũcio ithuĩ-rĩ tondũ andũ marakarire nĩ ahũtu rĩu tũrĩ ahũtu agĩtũtirikanĩtie tũthiĩ mahoya kũrĩa twathiĩ tũkarĩa tũga haya. Bwana asifiwe sana.
gira ngai ndigithũkania na andũ aya na ngĩhurunja ngurubu ĩyo ya mahoya na ĩkĩhurunjĩka amwe magĩthiĩ kamae arĩa angĩ magĩthiĩ rũirũ arĩa angĩ magĩthiĩ kũ arĩa angĩ magĩthiĩ kũ na ngĩra ngai ti timu ĩno ngwendaga wahota gwĩkora nĩ umĩrĩire handũ harĩa andũ marĩ na ũhinga ta waici na atunyani Bwana asifiwe sana no mwarĩ wa ithe witũ nĩ arathimirwo mwarĩ wa ithe witũ nĩ ambararirio mwarĩ wa ithe witũ nĩ aririkanirwo nĩ ngai ũmũthĩ ona nĩ gwĩkuua ekuaga na ekuaga na ngari ĩrĩa ekwenda tondũ ngai nĩ okire Bwana asifiwe sana rekei tũtige kwarahũra marakara ma ngai nĩ tondũ wa pride na reke ngwĩre wĩtigĩre ihoya rĩa ruo airĩtu arĩa othe twathiaga nao gũtirĩ ona ũmũthĩ ũrĩ wahika gũtirĩ ona ũmũthĩ ũyũ ũtarĩ na ciana igĩrĩ ithatũ ndĩmonagia kagwathiire atĩa we kuma rĩrĩa watũhoire na marakara kũrĩa kwa nyina wa ng'ania rĩ noho maũndũ noho ihiko citũ ciahĩtanĩire marakara ma ngai nĩ mageraga ngero na wanake acio angĩ ndikwenda kwaria mũno ngai witũ nĩ mwĩhokeku rekei tũtige kwarahũra marakara ma ngai nĩ tondũ wa mwĩtĩo ngai eheria mwĩtĩo ũrĩa wĩ thĩiniĩ wakwa eheria mwĩtĩo ũyũ Bwana asifiwe sana na ira nĩ harĩ mũndũ ũmwe ndĩraririe nake njathainĩ mũtumia ndĩramwĩra kaba gwĩthengia mwĩtĩo gũkĩra gũthengio mwĩtĩo nĩ ngai gũthengio mwĩtĩo nĩ ngai future yaku nĩ haraganaga ũngĩaga kwĩrora no ũngĩta ũkuona wĩmenye wĩte mũcemanio uge niĩ njĩtagwo Josephine Wairimu kuma Amerika ndeiga haha mbere ndona ndĩtĩaga nĩ tondũ wa ũndũ ũyũ noyũ noyũ nĩ ngũcenjia arĩ niĩ itegweterera gũcenjio nĩ ngai ũndũ ũcio ũkenagia gĩtĩ gĩa ũthamaki ũndũ ũcio ũkenagia ngai nĩ mũndũ weigua na mũndũ wemenya ũkeĩta kamũcemanio ũkoiga niĩ njĩtagwo John Gĩthirĩ wa Ndimũri na nĩ njĩraga andũ ndihakagwo macũrũ nĩ ndĩmwĩtĩo wa mũthemba ngai nĩ ndathengia mwĩtĩo ũyũ nĩ ndeyaũra thĩna ũyũ wa mwĩtĩo igũrũ nĩ gũcanjamũka rĩcanjamũkaga mũndũ mũhonoku weigua mwathani arogocwo Bwana ndiũĩ kana nĩ tũranyitanĩra ndingĩarahũra marakara ma ngai no ingĩkinyĩrĩrwo nĩ ngai ũgũka kũhihinya mwĩtĩo ũrĩa wĩ thĩiniĩ wakwa nĩ indo ithiraga nĩ indo ithengagio nĩ maũndũ mathengagio marĩa matĩagwo nĩ maitho ma mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame ta rora mũndũ ta Ayubu Ayubu ahehenjirwo akĩhehenjwo mbũri igĩthenga na nĩ angĩetĩrĩire nacio ng'ombe igĩthenga ciana igĩthenga nginya agĩkinyĩrwo nĩ kuga niĩ wanjiarire ndĩo njaga na ngacoka ndĩo njaga mwathani arogocwo rekei twĩhihinye mĩtĩo itũ tondũ nĩ tũmĩũĩ wĩ ũkĩũĩ pride yaku ũkĩũĩ mwĩtĩo waku harĩ ũrĩ ndũũthengie ũtanoka gũthengio nĩ mwene ũhoti tondũ mwĩtĩo witũ ũkwarahũra marakara ma ngai mwathani arotũiguĩrĩra tha Bwana asifiwe sana ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha marakara ma ngai makanĩte ta mwaki no nĩ makanaga ta mwaki nĩ tondũ wa mwĩtĩo waku nĩ tondũ wa mwĩtĩo wakwa ĩnĩ ũĩ gũtirĩ andũ matũrĩkĩire ngai ta honoki na hunjia ainia nyĩmbo cia kũgoca mwathani anabii ma aposto ma bishop matũrĩkĩte marakara ma ngai marakara ma ngai nĩ makanu Bwana asifiwe sana na gũtirĩ hingo marakara ma mategũtũcina mwĩtĩo ũririkane hĩndĩ ya Nuhu mwĩtĩo naguo warĩ igũrũ na ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma andũ mone atĩrĩrĩ ta ngai ta atarĩ kuo ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake ekuo
ni muthamaki wa thamaki ni ngai mutheru ni ngai muiguatha andu maturikite nginya kanua andu metite nginya kanua moragia ngai eke atia ni thina waku nowe urajigua rucini ruru menyerera meciria maku matigetire ngai matigetire kanitha wa ngai menyerera muno ngoro iyo yaku ndigathugunde maundu ma mwitiyo menyerera rurimi rwaku rutikarie maundu ma mwitiyo menyerera naniĩ nigetha tutwarane na ngai mwathani arotuiguĩrĩra tha ngai witũ arotũririkana bwana asifiwe sana ta wĩĩte na rĩĩtwa rĩaku uge nĩ niĩ Loisi Muthoni ngai nĩũĩ mwĩtĩo wakwa na niĩ ndikwenda ũnjeherie mwĩtĩo reke ndĩweherie arĩ niĩ tondũ ihihinya rĩa ngai nĩ iritũ kũhihinywo nĩ ngai nĩ kũritũ gũkĩra we kwĩyaũra mwĩtĩo angĩ marotaga makĩrĩa bigiji makĩruta ĩtegũthira ũngĩkorwo ũkĩrota kĩroto gĩũkĩrĩa bigiji ĩtegũthira ti ũrarĩa bigiji ihũrire gũkũ ndũra nĩ mwĩtĩo ũrarutwo nĩ ngai tondũ ndũĩ hĩndĩ ĩyo ũkoragwo wĩ refo-inĩ ya kũrota kĩroto gĩa gũthomithio nĩ ngai bwana asifiwe sana na nĩgĩcokaga gĩgoka mũhiũko wa gimagimara ũkona ũreka bigiji nĩ wakaruta kamwĩtĩo nĩ karutwo nĩ gathira bwana asifiwe sana ĩkoragwo arĩ spirit ya pride ũngĩkorwo ũkĩrota ũkĩrĩa bigiji na ũraruta kanua na ndĩrathira kũrĩ ũrĩa ngai witũ arenda gũkũhũthĩra kũrĩ ũrĩa ngai witũ arenda kũhũthĩra rũrĩmĩ rũrũ kũrĩ ũrĩa ngai witũ arenda gũgwĩka na wĩna mwĩto wa ngai no tondũ wĩiturĩro-inĩ waturwo nĩ ngai menyerera ndũgaturwo nĩ ngai ũturĩrwo werũ-inĩ ũgoka kũharaganĩrio kĩgongona-inĩ nĩ ũgwati bwana asifiwe sana gũturwo werũ-inĩ nĩ ũgũturwo ona mwĩtĩo ũcio ngai nĩ ekũũthengia pride ĩyo ngai nĩ amĩthengagia na mĩthengagia na njĩra ya iroto na njĩra ya cioneki na nĩ njũĩ aingĩ anyu manarota iroto icio ti ũrarĩa bigiji ũraruta na ndĩrathira ũkageria kũmĩstiki metha-inĩ ũrĩa mũmĩstikaga na gũkũ na andũ nĩ mũrĩtiga mĩtugo mĩũru ũrathi gũcera kwa mũndũ ũkĩrĩaga bigiji ũgathi ũgakora gĩtĩ nĩ kĩaretha handũ habĩtie dustbin na katishu kana gacavieti ũkũnje ũikie dustbin-inĩ rĩ ũramĩstiki metha-inĩ ũguo kũrocera irĩtu kana atumia ũkoraga ona arũme amwe arĩa matarĩ mbuguĩro arĩa bigiji ũguo hĩndĩ ya cai yakinya ũkarigwo yathiĩ kũna ndanameria moima rĩ ta roraga na gũkũ ũguo rungu rwa itĩ kana bigiji ĩyo yacitĩkwo gũkũ ona kũngĩ no ũcere ta rĩu ingĩcera kwanyu Loisi Muthoni na Josephine Wanjohi na acio angĩ njere kwanyu ngorĩ citikĩte bigiji stool-inĩ ngũmĩinamanie ũguo nguonie ngwĩre wee bwana asifiwe sana ngai witũ nĩ mwĩhokeku roho wa pride lekei tũtige kũgĩa na roho wa pride ũtige kwarahũra marakara ma ngai mwathani arotũiguĩrĩra tha wacera gũkũ gwake ciaragui ũgakora metha nĩ njega kwĩna dining set njega no ũgakora na haha rungu rĩ ĩkĩrĩtwo stika cia bigiji wacera kwa mũndũ ũkĩrĩaga bigiji gĩa na mĩtugo mĩega tondũ wĩ mũhonoku na nĩ wendete Jesu Kristo wa Ngai mwĩrĩ-inĩ nĩ ngũkoretwo ngĩciu ngĩũka heka katishio heka gacaviete ũmĩkũnje wega ũmĩikie dustbin-inĩ ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ngai witũ nĩ arĩ tha na ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega ũguo rĩ tondũ ngai witũ atũteithia gũtwarĩria ũhoro wa mwĩtĩo rũcinĩ rũrũ rekei tũnyihe na twathĩke mũgambo-inĩ wa ngai mwĩtĩo rĩ nĩ ũrĩ maũndũ marĩa ũciaraga mwĩtĩo nĩ ũciaraga kwaria ũũru mwĩtĩo nĩ ũciaraga muku mwĩtĩo nĩ ũciaraga rĩrĩ rũitho na ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo ndwendaga gũkĩrwo pride ndĩendaga gũkĩrwo
na pride niwe sidanaga nawe nikio sidanaga na mudo ucio ngi bwana asifiwe sana nikio utengeranagia na mudo ucio ngi tondu wa mwitiyo ngai witu ni mwihokeku uguo menyeriria ndicera gwaku ndakora kabigi jina hau tondu ni ndoraga ni nihutahutagia na wota gukora ringi ni gitikiaretha na ekirirwo na hau igithi kurutwo ri ikonorania gitikiria uguo no twarire hathara kwene na kabota ngicerire ona nitu gucia nitu guthondekwo tunyamu turia twandikagwo mirango-ini ogoro ringi ni kuria washroom akandikwo gent kangiinya na akandikitwo ladies ukiingira table mu ni hari koragwo kangi kandikitwo no chewing ndukaingira kuu to guthi guthukia iti ciene no guthi guthukia metha ciene ngai witu ni atuteithie ni tukuria Steven Muguti atwirire kangi andikwo karubaũ kau mena John Kahigi matwire atiriri kangi andikwo na tuhe George Kĩariĩ wĩra nake akandĩke wega ngai witũ atũririkane na George Kĩariĩ malainĩ wake nĩ ahurũkĩte na nĩ njũĩ nĩ marĩ na bill ya thibitarĩ na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũmũnyitĩrĩra ũrĩa roho wa ngai egũtũteithia nĩ ngwe nkwaya ũmũthĩ wega nĩgetha hwainĩ twarie ũhoro ũcio na tũrĩkie bwana asifiwe sana na nĩma bigiji zinabadikiwa kwa forms za kukalia kanisa niguo mekaga andũ aya niguo mekaga ũgathiĩ ũgakoraga gĩtĩ gĩa kanitha gĩkĩtwo atĩ na haha ũguo ona nginya ici cia plastic tũikaragĩra ũthiaga ũgakoraga kaũndũ kau kabigiji kau kena hau nĩ pride nĩ spirit ya pride bwana asifiwe sana na ndiũka nĩ rwamenya gũciu gũtirĩ mĩtugo ndiũka nĩ tũkũnyitanĩra nduonaga ũrĩa mamu wanyu ang'ũrĩkaga nĩwe agĩkwarĩria ũkĩrĩaga bigiji wee waithĩra wa njora uga mami uga mamu no ũhũndũrwo na mũihũri na wĩtagwo mũindũri bwana asifiwe sana atĩ nĩ kwaria ũraria nake ũyũ nĩ gathoni Godchild ũkũgũthoni ũcio mũtumia tondũ kuonanagia kwaga katasi ona wĩ mũhonokire kengwĩre ũgĩthiĩ kanitha no kũhunjia ũkũrahunjia ũkoragwo ũhana mũndũ wa mĩraa ĩkoragwo arĩ spirit ya pride nĩ kaũndũ kanini mũno na nĩ kaũndũ tũhũthagia mũno no ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ njũĩ ngai witũ nĩ egũtũma tũmenye na nĩ egũtũma tũtaũkwo mwathani arotũiguĩrĩra tha he hĩndĩ ĩmwe twathire handũ kũheana pole na andũ nĩ mũkwendwo tũgĩe na ũgĩ ona nginya wamĩarĩrie airĩtu ũrĩ magĩũka ithĩ pole nĩ sana rekei tũhoe ngai witũ-rĩ ekaga kwenda gwake ũkĩingĩra irĩtu ĩrĩ twarĩ na Reverend Lecho mũtikamake ithuĩ na ithuĩ mami twakua-rĩ twathire harĩa tũkĩgũra nguo njerũ tũgĩka atĩa twamũkuĩte na ngari ya gũkururia tũkĩrigwo rĩu acio nĩ pole megũkĩte kana megũkĩte kwambĩrĩria kamĩtĩ na kamĩtĩ no ĩragĩthiĩ na mbere ndũkamake cirũ witũ ta ithuĩ mathiko ma mamitwamũthikire ta mũthamaki
Nego tu aku tuan nak lepas lecho. Zutiri ya kiri de. Nah ide oli. Sorry tu seri. Gua siang wikir lagi nyato gitu siang heholi. Nidi tuah heaga ide. Ali ide. Nidi tuah heaga ide. Nidi tuah menyaga kuli akin dek konyuake. Tuamu dikira tamu damaki. Onawe dikira mamu anita mu damaki nasi omaro igali. Ideo sio ni hivyo tuwa mohea gawe ya korea. Hei, Bwana asifiwe sana. Gai wito ni ato teidhie. Gai wito ni ato lirikane. Natalu George natiliza le, ni ala ata ito. Na ni asirika ito, at the Ophelia's Church 44, na kudogo wito online. Gai ni ato teidhie. Na lele, todo tu maspele tini applied. Onalerea orasa kaya na mudori. Tatiga kuona ni anigita orasa kaya na ke kumokira. Nikuwa dumoka maga sakaya kukira. Gainye to taidie. Mwadama si umbo deno ture yegido wama nao togo dito gido wama. Todo maudu mwadha nega yuto maga makinyanere na magirire. Na dirari dikana, George ni yago tuira, madhikoni maali. Na kana mudu lewe na lifoti atuwele madhikoni maamudhe nyoliko nigeza kumahane toko menyole toko ifaga na netoko menyole toko wikana kwena bile ya divitari George ya jiraga ni 1.0 something budget tiyo veginya bile ya divitari lata lagu 1.6 kumaka nuinika George na noto woke nyita nila maudu mwode ni todo maudu mwode meke kakakwa wega kule alemete kietie gai. Na rio de mali na madhina, mami theba na midheba, magi tuti nyitaga, gema tiaragia, maragia lirea wikiri ate. Na todo aya ode, dila liohora waone mebas. By the way, nituli ifuku lea mebas aito a online. Alea makora gomedu da wa hema, na alea makora gomake onekana. Ode nitu moe. Na nitokura kwa na register yanyu. Na gai wito nwa tutaidhetie. Na noto kukia na register yege. Na ndire tekia gai wito nwa yego tohota nila. Na gai ya mwike maudu mega. Bwana asifuye sana. Dukireke tuwabe tukehe olu iboi. Na nigeza tuwahe olu iboi. Tuigire dhini wa Jeremia. Ikuminaidhano. Chapter 15 verse 15. Nigeza tuwabe tusejie. Todo kuma haha 15 ni na nogwe dakwirite kuma Jeremia 15 okigiro gukire kireri ugo kamari ndika 15 kulikia ginya Jeremia haria ethireje ino horogi Bwana asifiwe sana na nikwenda tumenye na tota uko na todo ni huku inanele yetete kia kaini yago tutaidia na tusoke na tulimenya atiriri gitumiki ya masaka ya ma Jeremia. Tumenye kitumiki ya kirege, tumile masaka ya majina miya madeku. Bwana asifiwe sana. Na gai wito niyego tutaidia. Na gai wito niyego tuweka maudomega. Na noto radhi inabele, no horo wa kawa gowale. Na hali mutumia omwe, mutumia wa gai ula adaidhiri ya muno. Ala jira, uhoro shi ni uhoro mwega muno. Na ni uhoro uwe na gikeno maudu ini mwode. No alaji ratirele. Gatagate ini kado alea tole nao. Na gatagate ini kado alea tola tugata nao. No netulawe siri romono nadira amutalithia. Alaji ratithu wote togio na milioni. Dira amuela ni hadaga adowe itekio wa beunene. Beunene. Duli muri yere liye, nandere yere yowu, duli muri yere liye, koruta kerea gai wito age kohe. Nikuli ugeo na agiri magana matano, kuli ugeo na milioni dhano, kuli ugeo na milioni ikumi. Noni yere, gohadala bewe ya wetekio, bewe nene. Todo dike kuwania gai ule tuweteketie ne gai mwenyini. Noli yere, uli yogo taidio ne gai, togo uwe dina vena na uweka. Tareke tobe tohe olwe boy, dreda uigire meshiri ine mago sejia lere. Nituthomete maudu maigimuno ifukulia Jeremia. Na nituthomete maudu maigimuno na togata uko.
ni uhoro wa ibuku rĩrĩa ndagũtaarĩirie Jeremia ũrĩa atariĩ, no kuma haha 15-rĩ nĩ tũgũcenjia. Na tũgĩcenjia-rĩ, wĩkĩre star kuma haha Jeremia 15:15 gũka ũguo gũthiĩ othe nĩ gũkorwo na ũrutani ũngĩ wĩ thĩiniĩ mũno, na ũrutani ũngĩ mũritaritũ mũno, na ũrutani ũngĩ wĩna ũhoro mwega mũno, nĩgetha Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ. Twambe tũheo rwĩmbo nĩgetha tũkorwo twakinya hau Jeremia 15:15.
Ndona adu ni maroli ya siulia Sigie bank ni NCBA NCBA bank Bwana asifiwe sana Tareke tuigire dhini wa Jeremia ikuminaidhano Mulainuwa ikuminaidhano Noliri kana kiali kireko Udhikirilie Na haha Jeremia Niabiriria go complain todo niara kinya handu ta mundu akorwo ni hinya torio nawe wana kinya handu korwo ni hinya niara kinya handu akaga thayo wirainyo wa ngai torio na ithu twana aga thayo muthenya no tuko niara vatara kuririkano no ni hari ihoya rimwa hoire ria kurihirio na nitukwendwo muno muno ariu na ari aithe wito na uthikiririe wega na unyite lulimiruru rwakwa ni ruri na hinya lulimiruru rwakwa ni ruri na uhoti Agekoro ingiruma no kurume no ingikuruma no urumike ouguo no gukikurathima ni ukurathimika no tareke nguhe thiri imwe ya mundu wa ngai thiri imwe ya mundu wa ngai ri ndukana hoera mundu uru ona gikoro gukinyite mutwe ndukana hoera mundu uru Dukana hoere mudu umurotete one thina. Duri utiganu na arogi. Duri utiganu na oragani. He kiugo tuhuthagira muno. Guhuthira u. Nukwenda ndimuhuthire umuthi haha. Takedole no iterigete kuhuthira Take huthire John Kahigi kana Mary Kaguma John Kahigi na Mary Kaguma magejehia kana mahitirie ndenda gukuruta tiga kuga damanegera ngai noguo niguo thiyui noguo niguo andu othe moi Ate dama tigiro gai. Noguo niguo adu othe moi. Na tutigi uko. Na tutigi umahau. Todo tukorete uu. Mwadhani ya rogo so. Uge hitiri ya li. Sara chuzen li. Kana benedita adego wali. Uwe kugatiri li. Dago tigiro gai ni. Dago tigiro gai Bwana asifiwe sana Kana tiguo muwe Dugata siya gai Nemuyo hora wa gai
ni wakurutuo ni Paulo uria Ngai atuhete mahinda maya maundu maria tuiri na tuonaga ta magiriire ri kwirwo timo ta maria maturanitie na andu itura ria Athens maturite thini wa kigongona yetoyo Paulo akimoria kigongona giki murari uhoro wakio uhoro we murari uhoro wago ni mukumenya giki ni kigongona kia Ngai yetoyo na nikio ndoka kumuthomithia uhoro wakio nigetha mukimenye Bwana asifiwe sana tajirai atiriri ario na arithe witu na mureke twarie tondu twaragia tondu turi arata ni hamandika uri wathoma ukiigua mundu wa Ngai akiuga arihirio Jesu muru wa Ngai uria twitikitie ri thutha wa guthecangwo mbaru thutha wa guthecangwo moko thutha wa kunyururio kiugo giotorania kiria kiinainagia thi ona umuthi awa mohere matiyo ya mareka ihoya riake ria ruo liari ciugo itanyihiire inya ithatu Eloi, Eloi, lama sabakithani. Ngai wakwa, Ngai wakwa, undiganiirie niki. Ihoya ringi ria ruo. Awa, korwo kwahoteka ri, njehereria gikombe giki. Ucio niwe turumagirira. Mundu maitho make matirona agikwo uru ni mundu. Mundu meciria make na rurimi rwake rutiriho kuhurunja. Daharagania dwaya daharagania thijiri Ngai aya daharagania itho na tithu itwe na hinya wa kuharagania tho citu ni Ngai akarora akona ni ukiririe muno wa kuharaganeria tho ithu to sihuru jaga na toko iga scattered then usio ni ndureto turite toi na gukuruta undu ini ucio ri urabatara deliverance he mutumio mwe wokire kuri akanithaini njathaini na uhoro ucio no ndiwaritie akijira ni oka na ni arerirwo ndi muhoi Ngai ni ndirerirwo we muhoi Ngai na maudu maingi mamaria maudu maingi mamaria uhoyaga Ngai nyaiguaga ha ndina siringi ngiri 21 ndoka kuruta igongona tuhoere mwiru wako akue ndirenda akue fiyo athiko na niye Ngai nijui ni andeithitie tondu ndinathii kwi mundu mugo ndathii kwe mudo wa Ngai ate akioya muthuri wakwa tufagite ni turathie gwitu mucii akigarura mwiru wakwa gitarirwo na agiuka na igongona ciarĩ ciringi ngiri 21 na 200 ma soda ndareheirwo ma soda mwathani arotũiguĩrĩra tha ngĩmenya rĩu ũyũ tondũ meciria make nĩ marwaru nĩ marakaru na ndarũthĩrĩirie ndĩrona nĩwe wĩna wĩĩ niwe mũru no ndĩramenya nĩ ndamũtaũkwo nĩ ndarutire wĩra warĩ mũritũ ngĩmwĩra tiga kũmaka ũguo noguo ngwendaga kũigua kiugo kĩa mũndũ wa Ngai
horera. Tahe marĩtwa maku merĩ. Njĩtagwo John Githiri. Mwathani arogocwo. Tahe namba ciaku cia thimũ. Tahe namba cia mũiru waku cia thimũ. Rĩu ithĩ twandika na marĩtwa. Ndikuoya mbeca ũmũthĩ. Tondũ ũmũthĩ-rĩ, ti mũthenya mwega wa igongona. No ũmenye gũtirĩ hĩndĩ ĩtakoragwo ĩ njega ya igongona. Na tondũ ũrenda ũyũ akue athire. Atĩ waigia na ciana cigana. Ena ciana ithano arenda kũmenya irĩroragwo nũ. Na irĩroragwo nũ. Ndoiga niĩ ndigũthiĩ ũgo-inĩ. Nĩkĩo gĩtũmaga wone mĩciĩ mĩingĩ ya polygamist nĩ ĩkoragwo na kĩgongona kĩogo na ũragũri. Tondũ mũndũ akoragwo agĩthiĩ gwetha ũrĩa ekũnyita mũthuri ũyũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngĩra Ngai he gwĩtĩkĩrĩka. Mũthenya ũrĩa kũhe mũtumia ũyũ appointment. Oke tũrage mũirue. Onoe wakorwo ho. Tũmũrage akĩonaga. Ngĩmũhũrĩra thimũ ngĩmũria wĩ mwega ĩ. Niĩ njĩtagwo mũtungatĩri ng'ania ĩ. Akĩnjĩra ona ndĩna namba yaku. Ndĩramĩoire kũrĩa gwa Coro FM. Na nĩ thimũ ndĩrahũrire ndĩretia. Mwana mũthuri wetagwo Kamande ndikano agĩtũraga kuo. Mwana acibuĩ sana. Ngĩmwĩra nĩ ngwendaga gũkuona. Ndoririe atĩrĩrĩ, ũrenda kũnyonera kĩna ndũnjũĩ? Anjũririe ũrenda tuonane thaa cigana mũtungatĩri, tondũ ona ndarigwo nĩ ũrĩa wona namba yakwa. Ngĩkĩmũhe mathaa na ngĩmwĩra tũgũgĩtũngana njathainĩ. Ũcio ũngĩ nake mũraga nĩ ngĩkĩmwĩra ũgoka o mũthenya ũcio mathaa mana thaa cigana ũna. Na ngĩmwĩra na mbeca icio ciakwa ũgoka ũcinyitĩte ũguo ũciĩkĩrĩte mbahaca. Bwana sifue sana. Ũcio ndehũrĩire thimũ nĩ agĩkinyire gatene. Ngĩkora nĩ mũtumia wa Ngai, nĩ mũndũ wa Ngai, nĩ mũtumia ũkũrĩrĩire wega-inĩ wa Ngai. Ngĩona nĩ mũgima, na nĩ mũndũ mũgima ũkĩndirwo nake nĩ wega mũno. Ngĩmũtarĩria na ngĩmwĩra ũrĩa ndĩrenda gwĩka. Na rĩrĩa gwagĩthire ũrĩa gwagĩthire, nĩ hacokire magĩũka makĩnyitana. Ngĩmera atĩrĩrĩ, Ngai andeithie atĩrĩrĩ, mũgũkua inyuĩ-rĩ, tondũ ũyũ nĩ arutĩte igongona rĩa wĩokue, na ũyũ nĩ arutĩte igongona rĩa wĩokue, ũguo mũgũkua inyuĩ-rĩ. Na ndarũthĩrĩria ndona mathiko magakorwo marĩ ma Saturday. Ndekera, niĩ ndigũkũraga rĩngĩ. Ona niĩ ndekera, ndigũkũraga rĩngĩ. Reke twendane handũ ha tũkue. Mũtungatĩri thengia gĩkuũ, we ũngĩka atĩa tigo thengia gĩkuũ? Bwana asifiwe sana. Ũngĩka atĩa tigo thengia gĩkuũ? Tondũ andũ aingĩ meciranagia meciria mathũku. Bwana asifiwe sana. Na marakara no matũmaga mũndũ ahoe kũrĩhĩrio. Ona Jeremia nĩ akinyire haha. Ngĩkora mũtumia ũrĩa warĩ mũkũrũ wa mũthuri ũcio nĩ mũtumia mũgĩ wĩna Ngai. Na waigua ngĩkwĩra mũndũ wĩna Ngai ũkamenya nĩ mũndũ ũĩ, na nĩ mũndũ ũratarĩria ndĩrenda gũkũragwo ũmũthĩ, na we wĩtĩkĩre nĩ ũgũkua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩmera gũtirĩ igongona rĩa mũndũ rĩtarĩ rĩtĩkĩrĩku. We rĩaku nĩ rĩtĩkĩrĩku, no kayũ ndetĩte ndarutĩte. We rĩaku nĩ rĩtĩkĩrĩku.
na wale yaku nilete kiriku leo ni mwudhule na uku wada kwa bagodhikori yoke mbele na uku wabere hei na mwekua le mwabe mwrekanele todo mwudhi kwa ngoma mwaka kama hawaya liweli manjitanete uguo meda nete muno liwe daga kujula kilaki liwewe daga kujula kilaki no uyo mwedale ya menya kaito ni mwiho kaku lakia ide mwire Jeremia ni akinyire haha akiuga ndihagiria akira ngai ndihagiria na undusio ni undu murito muno wi mundu wa ngai ukiuga urihirio no mundu wanakinya mwisho tuika wanakinya mwisho tuika mudhaithi ngai Mwathani aroto iwele ratha. Na gai wito ni mwe hokeko. Nijo inywe ni mwe kuharagani ya lo. Nijo ni mwe gosi ugele lia. Naliko roto watahu kuo ni gai ule atawara gio hora wake. Gutiri idho. Jesu Kristo gutiri idho yake gireo nerena. Drera go nerevale drecho. Jesu hawaire ginya Judasi. Todo ale italini le ando alea mekire Jesu uru. Jesu akimahoera mulekera. Ugo ni kuhuthire wira wa Judasi ukaririkanu gutwaranaga na Jesu. Ate mohere ale grupu inyo ya asio Jesu igire mohere. Matiyo yule ya mareka. Noto kuwe murigoyo. Ali narithe wito. Chaketu dhome. Dhini wa Jeremia. Ikuminaidhano. Atiriri we Jehova. We niwe ujoi. Dirikana na udorave. Na udehagelie. Hali ya duwale ya manyari ilaga. Lili niho ya lealuo. Bwana asifiwe sana. Ekelele tole ikelele ile. Tule mutoko. Josephine na kesia na utulaadhila. Uguo. Mwikale mwe ugu na utulaadhila. Bwana asifiwe sana. Ode hagelie hali ya duwale ya manyari ilaga. Hali karugedo mudhulio ya wadhiete. Tiga kudekereli ya nino kio leune ihoya. Niudo wa ole ya otu ile okirele hili ya uhoro wao. Taraketuwa liya hahanini. Menya ate do ile nyari ilago na agame no niudo waku. Taraketuwa betosoke dhudha hanini haha bi. Tiga kudekereria nino kio. Bele ya nino kietio. Gaini inadwa ya. Mamenye dedugata yaku. Bwana asifiwe sana. Gaini inadwa ishi. Simenye wewe gayuri ya dugata wa. Gai jehereria dwa ya. Gai itone mwehoke ku. Bwana asifiwe sana. Uhoro ude. Dira kwela ni ulea tuto ile toi. Na ni ulea tukulete toka menya. Bwana asifiwe sana. Mudulia wangu ikodulia muru muno. Mudulia wangu gelalia dhina ine na kuruma ilu mijuru muno. Tika kuhoya nino. Awa. Kwa ya kukoroni hidari ya kwa le kinyete. Goro ni mehia makwa. Marato magerere ruine roro. Muohere. Haya, takitu dhome. Kabla hindi kaa 16. Ikaida kinyota tena dhile na tumai haa. Maduko maroiga atiriri.
Rĩrĩa ndeto ciaku cionekaga, nĩ kwĩnyitĩra ndĩciĩnyitagĩra. Ngaciĩkĩra ngoro, tarĩ kũrĩa ndĩcirĩte, nacio igatuĩka cia kũngenia, na cia kũnjiguithia wega ngoro, nĩ gũkorwo njĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, we Jehova Ngai mũnene wa ita. Atĩ nĩ gũkorwo njĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku, we Jehova mũnene Ngai wa ita. Twambĩrĩria gĩthomo, twambĩrĩria kanitha-rĩ, harĩa Zimmerman-rĩ, maandĩko maya nĩ ndathomire kiumia gĩa kerĩ, ũtarĩ yo nĩ mĩaka ĩigana. Na ona ũmũthĩ ũyũ-rĩ, kũrĩ mũtumia ũririkanaga maandĩko maya kanya. Niĩ ndokire rĩa mbere kiumia gĩa kerĩ mwambĩrĩria kanitha, na watũthomeire Jeremia 15:15, ũgĩtwĩra tũtige marakara ta andũ a Ngai, tũtikae kũninithia kanitha wa Ngai. Mwathani arogocwo. Na rĩu nĩ rita rĩa kerĩ gũgĩcokera, na Ngai witũ no mwĩhokeku. Na tondũ nĩjuo no wabuataga-rĩ, ona no watwandĩkĩre hau atwĩre atĩ nĩguo ũguo ũroiga nĩguo ndarĩ kuo, na nĩ niĩ ndũraga ngũririkanagia maandĩko. Na ndarĩ athama kanitha, maandĩko marĩa twathomire ma Jeremia, ndaragia ũhoro wa marakara, andũ kũmenyerera marakara. Tondũ kũrĩ andũ marĩ rĩrĩ, kũrĩ andũ mokaga kanitha-inĩ ũcio tũkĩambĩrĩria kũiguithia andũ arĩa angĩ ũru. Na ngĩmera othe me moko-inĩ makwa, na gwakoragwo na macindano ma rĩrĩ. Kũrĩ andũ mokaga moĩ gĩthiri ndarĩ na mũciĩ, na nĩo matuoyaga magatũtwara gwa CID. Nĩ kũrĩ andũ mokaga magathambia rũcinĩ na makabanga itĩ karĩ o kanyũmba kanini o ta gaka, no nĩkaiganagĩra itĩ thate, no ndũngĩonire ha kũhĩtũkĩra. Mathambia na mathambia itĩ-rĩ, ngĩni ĩyo ĩngĩ nayo ĩgoka, nayo ĩgathambia rĩayo. Kanitha wakoragwo wĩ mũtheru tondũ warĩ wa macindano, nũ ũkwendwo, nũ ũkũmenwo. Bwana asifiwe sana. Rĩu niĩ ndĩka wabici karĩa twaikaraga, tondũ karĩ ka bedroom ka Wairimũ na Beni, ndaikara ũguo ngakĩrorera macindano aya makinya thaa thinacara megũthambia gũthere marĩ acio, gũgakinya ngĩa thaa inya gũtarĩ andũ makinyĩte, nao makoya maĩ na mobu, na angĩ mokaga na dasta ciao. Na aya nĩ marakũhe ũhoro waya, na aya nĩ marakũhe ũhoro waya, ũgagĩthikĩrĩria nĩguo ũhoro ũcio Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tumĩte o handũ magĩkĩruta wĩra, makaruta wĩra, ngĩmaikaria thĩ, ngĩmera ta njĩragia atĩrĩrĩ, inyuothe no ũtarĩ wakwa, inyuothe no itendete, ĩhĩ, wakinya ũikaragĩra gĩtĩ kĩrĩa kĩahurwo nĩ ng'ania, ndarĩkirie kũmenya atĩ gĩtĩ ingĩhura nĩ kweheria weheragia, ũkaiga kĩrĩa gĩkũhurĩtwo nĩ ng'ania. Rĩu nĩ ona nĩ tũbara twa wana, nĩ tũbara twa rĩrĩ. tondũ twĩho. No mũndũ ũcio rĩ, hau nĩho mũico wake. Ndũngĩmũthinĩkania, ndũngĩmwarĩria ũru, ndũngĩmũingata, nĩ ũikare thĩ kũmũruta. Ona kũrĩ ona ũmũthĩ ũyũ meĩtanagia na rĩĩtwa rĩakwa, ona makĩhũrĩra Reverend thimũ makamwĩra nĩ reke tũkĩhũthĩre ta rĩrĩ, Josephine Wanjia, atuge Josephine John, ongo nĩ Winnie Claire, akoiga Winnie John, wero ũguo ũgakĩmenya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ Ithe witũ. Ngai atangĩkũhe ũgĩ, no ũkinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa kũhoya ihoya ta rĩrĩ rĩa Jeremia, atĩ wee nĩ ũĩ, ta thikĩrĩria ũigue kamũra-inĩ ga 15b, menya atĩ nduire nyariragwo na ngamenwo nĩ ũndũ waku. We Ngai, ndĩramenwo nĩ athamaki, nganyarirwo nĩ athamaki nĩ ũndũ waku. Rĩu arendarĩhĩrio. Bwana asifiwe sana. Na ihinda rĩa kũrĩhĩrio rĩa andũ a Ngai nĩ rĩathengirio mũtharaba-inĩ nĩ Jesũ Kristo. Na ũnyite wega, wĩra witũ nĩ kuohera arĩa matwĩhagia.
wira witu ne kuga maririkane mwathani mati uria mareka tondu uria turumireire ri Jesu jaberi urumeri doigire I scattered them na uhoro uyu ni ukuhutha na uhoro uyu ni ugukorwo wi muhuthu meciria-ini maku na ngoro-ini yaku na nigetha undu uyu ukuhuthire ri ni kwaga marakara ungithengerio roho wa marakara ni uhotaga kuhuthia maundu mothe hari andu amwe a mabururi ma nanja marahurire thimu maranjira atiriri korwo ni ithui twathire tugikora kanitha witu ni muhinge ri tungiaririte kuu-i tungioigiriirie no ithui twakurora mwena revare nituonire mwena thayu nduramakio ni undu tondu ni ukinyite refo ya kuria irio nyumu ni ukinyitio refo ya kumenya mbara uria ithiaga na uria irwagwo haha umenye Jeremia ni hindi arakinya kuota Bwana asifiwe sana na ni handu hakinyaga ugakinyio ni Ngai wetikira gukura nduri undu wonaga ugikuritohera tondu mwene hinya na mwene uhoti ni akoragwa kuharirithie uria rugendo ruhana na uria rutarie Jesu Kristo eririe arutwo ake atiriri kahinda kanini na muticoka kunyona ningi kahinda kanini na kunyona ni mukanyona he we ni ati uguo woiga ta twire atiriri makiambiriria muhaha wa guikarira gite kia Jesu Kristo yetu akwa we ni urathie ri gituo ni ithe witu na tukuiganwo na utuonie tugutigwo nao arabu ucoke atwire atiriri nu ugutigwe munene tondu riri Petro ni umutumaga kaingi niguo nyona Bwana asifiwe sana Jakubu muthia nake kirima-ini Johana ndumutigaga ithuĩ tutigaga na gũkũ rĩ ũkaga kũreherwo riboti citũ atĩ tũrageria kũruta ndaimono na itiraigua na andũ tũcokagĩria twĩre nũ ũgũgĩtigwo mũnene ithuĩ tũrenda kũmenya nũ chairman Jesu akĩmenya refo-inĩ ĩrĩa marĩ agĩtaũkwo andũ aya akwa rĩ me refo-inĩ ĩno akĩmera atĩrĩrĩ inyuĩ inyuothe mwĩ ndungata na mũndũ ũrĩa ũkwenda gũtuĩka mũnene rĩ nĩ enyihie athĩke atungatĩre andũ othe mũndũ ũrĩa ũkwenda gũtuĩka mũnene ũguo ũthamaki-inĩ wa Ngai rĩ mũndũ ũrĩa mũnene biũ rĩ na ũrĩa wĩ igũrũ mũno rĩ nĩ ũrĩa wĩnyihagia no ti ũrĩa wĩtũgagĩria Bwana asifiwe sana Jeremia nĩ endire kũũrĩrio akĩenda kũũrĩrio onake ta gĩtũthome menya atĩ nduire nyariragwo na ngamenwo nĩ ũndũ waku kamũrainĩ ga 16 ta thikĩrĩria wega na nĩ ũkũigua rĩrĩa ndeto icio ciaku cionekaga nĩ kwĩnyitĩra ndaciĩnyitagĩra ngaciĩkĩra ngoro rĩrĩa mawĩko maku monekaga rĩrĩa ndeto ciaku cionekaga niĩ Ngai rĩu menye arakomplainĩra ithe Jehova Jire mwene ũhoti nĩ ndacioyaga niĩ ndĩ Jeremia ngaciĩkĩra ngoro ngaruta ta ũrĩa mugaga niĩ ndungataga nyambataga kĩrĩma thikũ ithatũ wiki ngahoya hĩndĩ ĩyo maithori me gũkũ na Ngai ũyũ ndacokagia mahoya nĩ refo ndĩrarutire gĩcunjĩ gĩa 10 na ndĩrarutĩte mĩeri ĩtatũ kĩrũmanĩrĩrio nduka yakwa ĩrahingwo ũkamenya mũndũ ũcio erebo-inĩ ĩrĩkũ ĩngĩkĩhingwo atĩa ngĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 tiwe wa mbere tiwe wa mbere ĩra cio matigĩkonagana na hau tiwe wa mbere Bwana asifiwe sana githĩ ndoigwĩra Jeremia aroiga rĩrĩa ndeto icio ciaku cionekaga nĩ kwĩnyitĩra ndĩciĩnyitagĩra ngaciĩkĩra ngoro-inĩ ngathiĩ ngagũtungata ta itagatungata rĩngĩ ngathiĩ kũrĩa prayer center mahoya-inĩ ngahoya ta itakahoya rĩngĩ ndatua nĩ gũteithia ciana cia ndigwa
gucia niwe yona hari uri na niwe ta uko datu anaguteithia ciana cia ndigwa ni ndimaheaga mafulana maria makuru na ngatukania na meri meru datu anaguteithia theni ndimaheaga mitwire ya ngima na ire ya ngano na maguta makuruga uhoro waku wi haha uhoro waku ndiunyitete ugu ni ona bishofu ni muira wakwa atendiaga kuruta gicunji gia ikumi mere moime wabici ura molin abiethenge wabici aptoke aende niganari ndikuri enda ni muira ati ndutaga na ngoro theru na meciria matheru njikaga ũndũ ũcio na ngoro njega njikaga ũndũ ũcio na gĩkeno ngai witũ nĩ mwĩhokeku ta njĩra ũkomplainĩte atĩa kũrĩ ũngĩ wokĩte na list ya ũrĩa arutaga indo ngĩthiĩ kanitha mũna ngĩruta kiritũ endi ngĩgũra itĩ ngĩthiĩ kanitha nĩguo ũkĩte na list no imĩte itũũra rĩa kĩno na biacara yake nĩ ya matatũ e matatũ nyingĩ mũno cia icirĩ ngĩthiĩ kanitha mũna ngĩka ũndũ mũna ena list niĩ nĩ ndutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi o ngari o ngari o hwainĩ no nginya ndĩmĩrutĩre gĩcunjĩ gĩa ikũmi na ngari ciakwa nĩ cietahwo ciothe nĩ ngai ũtoyaga gĩcunjĩ complaints icio twanakorwo nacio mbona cibuge sana na ciũkaga rĩrĩa wĩ climax ũtungata-inĩ ta rĩu ndũngĩrakirire wĩcirie horo ya kawa ngware ĩkĩhingwo no ithuĩ ngai nĩ atũharĩrĩirie ta mĩeri ĩtandatũ mĩthiru tondũ ngai ndakũingĩragia mbara-inĩ wĩ mũndũ wake akũhithĩte ndundu Jeremia agĩcomplain akĩririkania ngai nĩ ona menagwo nĩ tondũ waku niĩ menagwo nĩ tondũ nĩ ngwendete nyonaga toigaga atĩrĩrĩ niĩ no niĩ mũnabii ũmwe wa anabii arĩa matigarĩte bwana acibuge sana gwitũ no niĩ mũhonoku gwitũ no niĩ nyendete ngai andũ acio angĩ othe nĩ aperigamo wee tũtiathomire ũmĩorote haya rĩrĩa ndeto icio ciaku cionekaga nĩ kwĩnyitĩra ndĩciĩnyitagĩra ngaciĩkĩra ngoro tarĩ kũrĩa ndĩcirĩte ndĩciĩkĩraga ngoro tarĩ kũrĩa ndĩcirĩte ta ũrĩa mũndũ anyuaga maĩ kana akarĩa gakima kana gatheri mbona acibuge sana haya tarĩ kũrĩa ndĩcirĩte nacio igatuĩka cia kũngenia ona cia kũnjiguithia wega ngoro nĩgũkorwo njĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku we Jehova Ngai mũnene wa ita ndigana tathikĩrĩria ũigue kamarainĩ ga 17 ndigana gũikara gĩtindo-inĩ kĩa arĩa matũire maringanaga itherũ niĩ nditindaga itindo-inĩ cia comedian arĩa me itherũ inene nĩ Jeremia ũroiga nĩ maandĩko nditindaga itindo-inĩ cia andũ arĩa maringanaga itherũ niĩ ndithiaga kũu maya magũrũ makwa matikinyaga kũu bwana acibuge sana ngai nĩ atũiguĩrĩre tha ndigana gũikara gĩtindo-inĩ kĩa arĩa matũire maringanaga itherũ ona kana ngĩkenanĩra nao ithuĩ tũtikenanagĩra nao tũrĩ ahonoku bwana acibuge sana Jeremia agĩgĩcomplain atĩ ona kana ngĩkenanĩra nao nĩ kwĩikaria ndeikaririe ndĩ nyiki ndiĩrĩtwo nĩ guoko gwaku na ngarakara o marakara maku ndiĩrĩtwo nĩ guoko gwaku na ngarakara o marakara maku atĩ mwathani nĩ guoko gwaku kũndiĩrĩte nĩkuo kũndiĩrĩrĩire ona marakara maya maku ndĩrarakara
Ndilala kala deki gogo na ini. Nolirika nadiliwe muhonoku. Numuko jetekia. Omothe nguo mothe nyawakwa wako itiru la de Jeremia. Ule siria nilisti siga nate tole hagiru. Ni complaints siga nate ya tole hagiru. Ndilalu tila sacrifice. Ya ploti ya kwa dedia. Besa isio dinono do ilade idhiri. Direkiri yodomona. Bwana asifuye sana. Na dinona odo dirate idhikire. Diraki rutagagi sujige hiko migi yake. Moro na moro idhe vitu. Nehedi urabiriria wira. Liwire foinigi. Na nikio daku ilire wana tuwa dhoma Jeremia li. Tukikinja Jeremia ikumina idha na mraino ikumina idha. Niyo kwa biriria kuona maodo na jeregi. Na niyo kwa biriria kutao kuone gai na jeregi. Mbwana asifuwe sana. Nigedha omeni ya tiriri kana niko kurora akura. Kana niko gimara turagi mara kigo inekia gai. Kana niko soka turasoka na dhudha. Mbwana asifuwe sana. Niko hega turohega. Kana niko soka turasoka na dhudha. Tabe tuwilio meni ya tiriri. Ene uwi. Nuna githo mwge kikyo dhe tuto umitha gia. Na niko tulala gia na Reverend Rachel mudhenyo ogi. Nikulia duma agigiso kera oo uwo kiri. Todo nikulia duma nyita gana makalumia. Nikulio gita ukulio gwo kire kuruta uira. Oimete kiri ya. Akete mariko male mwadha umitha gia. Majoswe dhate nae nire. Ate Josue li Jesu Kristo nieno ginyadola nie bara ali. Naraku ila mwaba nileirie nake online. Josue kira Jesu. Ni Josue si wali murito wa Jesu ni alitire ila murito muno. Nedemu dhikagiriria muno muno na nedemu edete muno. Tomodulia mutara giriria. Tarimwe uha Josue kukolwe murito wa Jesu Kristo. Ake. Onataha. Erigo ni yego kunyanirwo Joshua kiregari. Ruu kapa gukira ukaribu kai. Ugwo niguo thomithitie. Ukamenya mundu ucio kiria githini wa ngoro yake. Ukamenya kiria kimeciria make. Bwana asifiwe sana. Nitufatie ni kuimenya. Tamenya atiriri. Ndukandutithie wira muru wa gukinya Jeremia 15. Usoke nigiwa belia lwe borwa ne udadhi magamuno bishofu. Hei hei. Tawiga kudadhi ma. Kehujuki ubiwe the kia Jeremia 15 nigeakwa. Nigeakwa. No duri udora anyita. Duri udora akura. Nyo kumare foine. Eoli. Nanine gumare foine enode. Mbwana asifuye sana. Gawito ni muihokeko. Na gawito ni yaritha. Gaya tu yuirereza. Tutikaruta wira muigi. Wako urago onetoro. Wako enogia. Nundu likidu na kimwe kilastik. Goro ine aku. Nagiki uigete goro. Nikio gigo kutogolia. Wona giete kiru ugae muweo. Kia leguo odhie kwa goma. No uigete kigo kia gai. Hehadu. Tudhiyaga. Ukonaga. Kumaru sini ginya hawaini wa apply kigo kia gai. Ginya watuka. Ona hemu doa jeulidie. Ihehe de tukaga. Utakwetete madi komaroiga. Madi komaroiga. Kigo kia gai kiroiga. Udusio niyo kututaidia. Todugidhi ini ye waku. No tikuwa ya nohora wa kigo kia gai nige kigali. Ate Joshua niwe waku nyane ile muadhani. Ni muradha umidhiri. Nda kwilo horoshi rata iliri ya kore yako wa muadhani. He, tare bisofu udadhi maga maho ya maho wa ini. Mwari wa ite bituwa kukira lusine na kikoko na giyo dhigu nodhiru. Age kila koreona yako wa hinya. Aka hea, tarele ya Musa. Tahaha Musa matogani rena. Luganorero la hea nare. Nikuna ni adora anyita. Nitu kweda tokuru yu. Kiwa indiki ya gai. Na togimare, gide doa nyita uhoro yu no dogi, lefwege. Uhoro wa odhie, kwa kaka u-complain. Kwa kaka kuhadho siyaku.
kwagaga gucirota mohere mwathani mohere na mohero ukareki ndocio kaito ne muihokeko kaito ne muihokeko na kaito ne yaritha nigukaga andu aritu muno nigukaga andu oge muno nigukaga andu agatagateini nigukaga andu no ndungira mundu ni muritu mandiko ni magere ni maregete thiniwe kuria korinitho ti ndungira muno athogwe wewe mukigu muno no ngimwira we mukigu we ni he ni mehia bona sifwe sana tayo no redo madia makirumana gafarafara idrefo yo ratwalithia ngari ate ke mukigu ate mundu uyu ni wahitia ni gukura turakura riu ni kugimara turagimara ine daimono ine daimono rere ingiria ngari iroka inyingirite uguo ta daimono kawe daimono nginya ruri mirwito ni rukugimara ari na ri the wito bona asifue sana nginya ruri mirwito ni rukugimara na nduguthie makirumanaga barabara-ini tetoro no waingirwo ni mundu mbere yo karakara ugathie umuguthite marakara tiga ona ngai witå rä nä atåiguagä tha amen wä hau na no wende kå neana må tå rä re waku kå rä mwathani uga thutha wakwa jehova ngai ta å rä a å tå raga muoyo honokia wandä ke rä twa rä akwa ibuku-inä rä a kä ririkano ngatå rania nawe mä aka ätarä må thia honokia thuria ya tumia na anake na irä two na ciana nyinyi aya matua matua mega na marumu makumbura na kuga Jesu ni mwathani mandike ibuku-inä rĩa kĩririkano na niĩ ndamathĩrĩria roho mũtheru wa ngai nĩgetha marute na mathomithie wega wa ngai witũ ũrĩa ũtariĩ twamahitha kiugo-inĩ gĩaku ũmatungate arĩ we ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ tũhona twacokia ngatho wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa ngai nayo ngwatanĩro ya roho mũtheru irogia na ithuĩ na iroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen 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 ngai witũ amũrathime ndĩmũtige moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa ngai Reverend Rachel Wangarĩ kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma nĩ tondũ nĩwe wĩhokeirwo nĩ ngai mantle ĩyo ya kĩgongona kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma ngai amũrathime egũkorwo ekũrĩa Githurai 44 kanitha-inĩ wa Githurai 44 ũrĩa ngai witũ amũhete akorwo arũgamĩrĩire kuo na ngai witũ amũtongorie na amũrĩithie na amũmenyerere na ũgĩe na cũ njega mwarĩ ndiũĩ kana nĩwatiga wathondekaga cai ona ũgĩthiaga cũ nĩ ũtigaga wathondekaga cai no ũmũthĩ nĩ kũigua ta ngũnyua tũkombe tũtũ twĩrĩ God bless you tuonane hwainĩ mahoa-inĩ ma hwainĩ thaa igĩrĩ nginya thaa inya bye bye God bless you ĩno nĩ Theophilus TV Murata Wagai. Inoni Theophilus TV Murata.